Makaya andu aria mari na mawathe kaunti-ini iyo ya Laikipia mukite thutha wa ukoimwo mieke ya mawira undu uria marauga ucungirirwo ni kwaga mundu wa kumatetera bunge-ini ya kaunti iyo. Kuri andu marahuthira marateka advantage kuri andu aria mena mawathe. Mundu agoka agakorwo ari mbere itu no mundu ucio ti ithue arenda guteithia, mundu ucio ni orenda gwiteithia. Andu acio twenda makomeshwo na ihenya ria kwahoteka, andu matige guteka advantage andu aria mena mawathe. Ni mamenereirie andu aria marahuthira ritwa riao niguo mone wira hamwe na andu aria mamanyararaga undu uria marauga ni uramahinyiriria. Ukorwo wina wathe ti kuga we monju undu tangata kwikira undu na kiugo ni turenda thirikari etukaid kuri andu aria marahuthira ciugo cia kurumana hindi ria marenda guhana tari gututeithia na atuteithia. Riu ni maroria thirikari ya kaunti iyo kumetaga micemanio yao niguo mahote guikia mateta mao. Turikitie kumenya ati gitigitu kiria gikaragwo ni mundu wina wathe giikaraga uguo. Ona MC aria marikuo aria mathuritwo ni mauga mena kieha riria maikaraga thini wa kaunti ya Assembly makona gitigitu hau gitari na mundu. Ni maikitie ihoya kuri thirikari nene eigirire gatagati niguo gutigirira ihoto ciao ni ciakinyanirio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiru wa Wanjeri.